Mũndũ ũgwĩtwo Nguyo, reke tũgeithanie ici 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 cia magũrũ, ici cia gambuti. Nĩ ũcio. Ĩĩ, tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ĩĩ. Ngwĩciria tondũ tũkĩrĩ na mita ĩmwe rĩ, Kara. no njikũrũkie nĩgetha ngũigue wega. Nĩ ndĩrenda gũkũigua. Tũkwambĩrĩria hareke twambe tuge, twambe tũkũmenye na tũmenye ũrĩa ũgĩkoretwo kuma rĩrĩa twĩgaine. Ĩ ha marĩtwa ta ũrĩa mũkĩũĩ, njĩtagwo Andrew Nguyo na ndĩ mũtaaramu wa ũrĩmi kuma kambuni ya Amiran. Ikinya rĩa mbere rĩrĩa mũrĩmi agĩrĩirwo gũkorwo agĩciria thutha wa kũmenya nĩ ngũrĩma nyanya, ta twĩre agĩrĩirwo gũkorwo agĩciria atĩa, tondũ arĩa othe maratwĩrorera nĩ njũĩ nĩ marenda kũmenya tũkwambĩrĩria ha inyuĩ mwĩ ta andũ a Kĩndũ Amiran. kĩa mbere kĩrĩa mũrĩmi abataraga nĩ mũgũnda, na mũgũnda ũrĩ hakuhĩ na maĩ kana mũgũnda wĩna maĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ kũmenya nĩ mbegũ ĩrĩkũ akũhanda, tondũ harĩ ũrĩmi wa nyanya mbegũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na investment yothe ĩrĩa ya bata harĩ maũndũ macio mangĩ mothe nĩ mbegũ. Nguyo, tũgũthondeka atĩa mũgũnda witũ nĩgetha twambĩrĩrie gũkorwo tũkĩhanda? Harĩ ũrĩmi wa nyanya, kĩndũ kĩa mbere, andũ aingĩ nĩ mĩgũnda ĩrĩa mararĩma nĩ ithaka marakiria, koguo nĩ wega gũkiria gĩthaka na ũingĩrie kĩragita kana kĩragita kĩrĩme mũgũnda ũcio nĩguo tĩri ũcio ũkorwo ũrĩ tayari nĩguo ũhote gũkanda mũmera waku. Na hingo ciothe nĩ tugaga kũngĩhoteka mũrĩmi nĩ wega gwĩka kũrorerwo tĩri wake nĩguo ũkorwo amenye kana kũrĩ kĩndũ ũtarĩ nakĩo na kĩrĩa ũngĩbatara gwĩkĩrwo. Mbegũ nĩ kĩndũ gĩa bata rĩrĩa mũrĩmi aigua nĩ ekũhanda. Hihi ta tũtarĩrie mbegũ, tũkũhota atĩa kũmenya mbegũ njega na tũhote kũhanda mbegũ ĩkũhota gũteithia mũrĩmi? Mbegũ no macingĩũka hakiri-inĩ cia mũrĩmi, na thikũ ici nĩ tũra encourage arĩmi kwaga kwĩkagĩra germination. Kũrĩ andũ mekaga propagation, nĩ wega kũmatwarĩra nĩguo mahote gwĩka mbegũ icio ciume cirĩ njega na ciume hatarĩ gũte mbegũ. Then rĩu hoka mbegũ icio kuma cirĩ tayari kuma kũrĩa ciĩkagwo propagation, mũrĩmi rĩu nĩ okaga gũcihanda. Amira twĩna mbegũ cia nyanya, na mbegũ ya nyanya ĩraringana na kũrĩa ũrĩ. Area ĩno tũrĩ sana sana mbegũ ĩrĩa ĩhandagwo ĩtagwo Shante Improved. Na Shante Improved kĩrĩa ĩkĩte nĩ ĩrĩ maciaro, gũtirĩ nyanya ĩrĩ maciaro kũmĩkĩra. Na harĩa arĩmi arĩa marĩmĩte Shante othe ũngĩtua gũcemania nĩ ũgũkora nĩ arĩmi akenu. No nĩ harĩ kinya ĩngĩ twĩtaga Zara ya kũndũ gũkoragwo gũkoragwo na mĩrimũ wa bacterial wilt, nĩ ĩteithagĩrĩria mbegũ citika, mũmera ũcio wahanda ndũkarwara ndũ nĩ ũkoragwo ĩrĩ tolerant harĩ mũrimũ ũcio wa bacterial wilt. Rĩu koguo mbegũ icio cierĩ nĩcio tũngiuga citũ cia mĩrani, koguo ĩraringana nĩ kũrĩa ũrĩ. Mbegũ ĩno twĩtaga Shante Improved nĩ yũkaga wega mũno ĩngĩtuĩka mũmera ũcio nĩ ũkagethwo kwĩna riũa, ndũgakorwo ũkĩgethwo kwĩna mbura nyingĩ, tondũ hĩndĩ ya mbura nyingĩ nĩ ũkoraga mũmera ũcio nĩ ũgũte nyanya nyingĩ, ndũ mĩrimũ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ. Ũbataire gũthondeka mũgũnda waku mbere tene hanini nĩguo tĩri ũcio ũkorwo wahĩa nĩ riũa, wenyũkange nĩguo by the time ũroka kũhanda mũgũnda ũcio ũkorwo nĩ ũrekanĩtie, koguo no ũkĩhanda nĩ ũgũkorwo kwĩna ũraithi. Rĩu hau mũgũnda ũcio warĩkia kũũthondeka nĩ ũtuĩkaga ũgathondeka njarumba, angĩkorwo ũrahũthĩra njarumba, akorwo ũhũthagĩra drip, ũhũthĩre drip ũgĩceti mũgũnda waku na drip ũrĩa ũngĩhũthĩka. Then kuma hau mbegũ ciaku cioka, tũkaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Caspril. Na Caspril tugaga nĩ ya gũtũma tĩri weherie acidity, nĩguo ũkĩre bataraitha ĩrĩa ũgwĩkĩra ĩhote gũte mũmera ũhote kuoya kwa ũingĩ ũrĩa kwahoteka. No mĩtukanie na bataraitha ũkĩhanda na ĩhote gwĩkĩrĩka mũgũnda wega, koguo nĩ ũhotaga gwĩkĩra o harĩa ũrahanda. Na ithuĩ nĩ tũrĩ bataraitha ya kũrĩma ya mĩmera ĩtagwo Agromaster, na hakinya nĩ ũrĩmi wa nyanya nĩ tũkoragwo na Agromaster maita merĩ, nĩ harĩ ya kũhanda na ya kũhanda tũmĩtaga 15 24 10, ĩyo tugaga nĩ high P, nĩ ya kũhanda. Na mũndũ arĩ kũhanda na Agromaster tũcokaga kũmwĩra acokere gwĩka top dressing thutha wa mweri ũmwe na nuthu, mweri ũmwe kinya mweri ũmwe na nuthu. No wĩkaga top dressing na Agromaster ĩtagwo 16 10 22. Kuma hau tũgũthiĩ harĩ indo ta foliar fertilizers. Foliar nĩ tũrĩ fertilizer ta Polyfeed. Polyfeed nĩ tũngiuga nĩ triple 19, nĩ ĩhũthĩkaga stage ciothe. Na nĩ tũrĩ ĩngĩ twĩtaga Agrifite. Agrifite tũraugire nĩ fertilizer ĩna potassium na kĩndũ gĩtagwo phosphorus, koguo nĩ ĩteithagia mũmera kũgĩa matunda maingĩ na gũkorwo na mĩrita. Na tũrĩkagĩria na fertilizer ya foliar ĩtagwo Multi-K. Rĩu tũgĩcoka tũcoke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa mĩrimũ, kamũmera gaku kauma kũrĩa natharĩ, nĩ tugaga nĩ tũrekomendagira mũrĩmi ageka kĩndũ gĩtagwo drenching na kĩndũ gĩtagwo Trianum. Trianum kĩrĩa ĩteithagia, ĩteithagia mũmera ũcio ndũkanyitwo nĩ mĩrimũ ya tĩri-inĩ, na teithia nĩ ĩteithagia mũmera ũcio watua kũruta mĩrita, ũkaruta mĩrita mĩingĩ ĩkahotithia mũmera ũcio gũkorwo ũkĩrĩa irio wega. Then hena mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya kawaida ĩnyitaga nyanya, mũrimũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ common mũno twĩtaga late blight, gũkoragwo na early blight na late blight. Harĩ ndawa twĩtaga Fungran, Fungran tugaga nĩ copper na nĩ ndawa ĩna hinya makĩria kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtagwo bacterial speck, tũndoo tũrĩa tũkaga mathangũ-inĩ na tũgoka kinya matunda-inĩ, na hĩndĩ ya mbura nĩ yũkaga wega makĩria tondũ hĩndĩ ĩyo nĩyo mũrimũ ũcio ũkoragwo ũrĩ mũingĩ mũno. Ndawa ya kerĩ hena ndawa tũreta Metacop, tondũ ĩna ndawa igĩrĩ very strong, koguo Metacop nĩ ndawa ndingĩ recommend mũrĩmi wothe wa nyanya na mũrĩmi wothe ũrarĩma waru, tondũ kĩhinda gĩkĩ ũguo kwĩna heho nyingĩ, ĩyo nĩyo ndawa ĩrĩa ĩngĩhota kũmũteithia, na hĩndĩ ĩyo ahũrĩte ndawa ĩretwo Metacop, ona ndanidi gũtukania na ndawa ĩngĩ. Then tũgathiĩ na ndawa ya gatatũ, ndawa ĩngĩ ĩretwo Bigo, B-I-G-O, Bigo nĩ ndawa nayo ĩna hinya mũno ya kũgirĩrĩria na kũhonia. Na ndawa ĩyo tũngĩtua kuga thaa ici gũtirĩ ndawa ĩngĩ tayo thoko-inĩ ĩno tũrandiru nayo, na nĩyo thaa ici ũrona kũrĩ kũhehu nĩ ũrahota gũteithia mũrĩmi kũhũrana na heho, na ũguo kũhehete mũrĩmi no macio angĩcenjia. Mũrĩmi wa waru na mũrĩmi wa nyanya makoragwo na mathĩna mahuanaine, acenjie kinya ndawa iria ahũthagĩra nĩguo ahote kũhũrana na thĩna ũyũ wa gũkoraga mũmera wake ũrakinya handũ ũgacinwo nĩ heho ũgathira. Then tũngĩcoka tũthiĩ mwena wa wadudu, nyanya nĩ yendetwo nĩ mĩthemba ya wadudu mĩingĩ mũno, na thĩna ũrĩa ũkoretwo naguo mũno nĩ kĩgunyũ, na kĩgunyũ gĩkĩ kĩrarĩa nyanya gĩtagwo Tuta absoluta. Kĩgunyũ gĩkĩ gĩtagwo Tuta absoluta nĩ very destructive tondũ kĩambanagĩria na kamũmera karĩ o kanini. Gatunda gakiuma karĩ o kanini, kamũmera karĩ o natharĩ, na secret ya kũhota kũhota kĩgunyũ gĩkĩ nĩ kwaga gũkĩona mũgũnda gwaku. Ndũgeterere one kĩgunyũ nĩguo ũhũre ndawa. Na kĩgunyũ gĩkĩ twĩna ndawa ciakĩo. Ũmũthĩ ngwaria ũhoro wa ndawa igĩrĩ. Ndawa ya mbere ĩtagwo Rapid. Rapid tũngĩtua kuga nĩ ndawa ya kĩgunyũ na yũragaga igunyũ cia mĩthemba yothe. No ĩna advantage ĩngĩ, nĩ yũragaga nginya tũnyamũ tũta ũme. Tũnyamũ tũnyonyaga twĩtagwo sucking insects tondũ ĩna ndawa igĩrĩ, ĩmwe nĩ ya igunyũ na ĩyo ĩngĩ nĩ ya kũraga sucking insects. Kerĩ nĩ ndawa ĩtagwo Radiant, Radiant. Radiant nayo tũngiuga still nĩ ĩkũhũthĩka nyanya-inĩ na ĩhũthĩke mbembe-inĩ nĩ ũndũ wa kĩgunyũ kĩu, na still nĩ ĩkũhũthĩka kinya mboga-inĩ ciothe. Rapid, Radiant, mboga nĩ ĩrĩagwo nĩ kĩgunyũ gĩtagwo DBM, Diamond Mark Moth, mbembe nĩ ĩrĩagwo nĩ kĩgunyũ gĩtagwo ngũnga, na nyanya nĩ ĩrĩagwo nĩ tuta. Igunyũ icio ciothe ndawa icio wĩna mĩmera ĩyo nĩ gũkorwo ndawa ya Rapid nĩ ĩkũraga. Hingo ciothe nĩ wega angĩkorwo nĩ waingĩra mũgũnda kũrĩma, ũrĩmi nĩ wega kũmenya nĩ biacara. Koguo ũkĩingĩra mũgũnda ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũrenda na ũkorwo na information ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ ta ithuĩ a Miran nĩ wega gũtũ consult tondũ nĩ tũkoretwo tũ invest a lot of time na energy na mbeca nyingĩ harĩ gũthomithia mũrĩmi. Na ũngĩũka ũnyitanĩre na Amiran nĩ kuga ũrĩ mũrĩmi nĩ ũgũteithĩka makĩria. Na still Amiran twĩna tũbuku tũthondekete tũrathomithia mũrĩmi, mũrĩmi wa nyanya, mũrĩmi wa waru, mũrĩmi wa mbembe, mũrĩmi wa gĩtũngũrũ, tũbuku tũrathomithia mũrĩmi kumia kĩambĩrĩria kinya mũico ũrĩa mũrĩmi abataire gũthiĩ through, na karĩ na namba tũngĩta toll free ĩtararĩhia. Namba ĩyo wahũra nĩ ũgũcoka gũcokerio nĩ 0800 720 720, na still no ũhũre ũgĩkondora ndũra harĩ kaũndũ ũtaranyita nĩ 0732 458 924, na wĩkĩte ũguo kaingĩ tũngĩtua kuga ndũngĩ fail. Tũkinyũkie merĩ na ũkĩrũgame harĩa nĩ ũndũ wa social distance. Nĩguo. Na ningĩ rũgame haha. Bwana Mbũgua ndarĩria atĩrĩrĩ, nyanya ĩno ĩkuoya thikũ 72 nĩguo Ithano. Na ithano. Hihi kũrĩ hĩndĩ ũngĩkora nĩ yakũra na mĩeri 3, mĩeri 4 handũ ha mĩeri 2? Ngũrũnge hanini. Nyanya ĩno mũmera ũyũ ũtĩkaga thikũ 75 nĩguo wambĩrĩrie kũgetha. Na ũkumia kũgetha nĩ ũthiaga mĩeri 2 kinya mĩeri 3 kũringana na ũrĩa mũrĩmi egũkorwo athingatĩte mũmera ũcio wake na kũhũrana na mĩrimũ. Harĩ rĩtana rĩmwe ona ngwenderea gũkorwo ngĩrĩikia ũhoro wĩgiĩ arĩmi arĩa othe me mũciĩ wa Nairobi na kana mataũni marĩa manene, arĩa me thĩinĩ wa Nairobi, kũndũ ta Mombatha, arĩa me Gĩthumo, arĩa me mwena wa Mandera. Nĩ njiguĩte andũ aingĩ arĩa maikĩtie mateta matongoretio nĩ chairman wao mũndũ ũgwĩtwo Cyrus Wachira, na makoria korwo thirikari yahota kũmenya atĩ arĩmi aya marĩ thĩinĩ wa Manairobi na rĩu rĩrĩa twakĩgiria mainũke na mana matamenya nĩ tũramaima ihinda rĩa gũka kũingĩra gũkũ mũgũnda na mahote gũteithia mĩgũnda yao. Mĩgũnda yao ĩkorĩrwo nĩ ria, ĩgakorwo kĩrĩa ahandire nĩ gĩathũkire. Koguo mũrĩmi wothe wĩ mataũni-inĩ nĩ ndamũrĩrĩra, na inyuĩ mũtigĩrĩre nĩ mwabuata ũrĩa thirikari ĩrauga, mwĩyandĩkithie nĩgetha ona mũheo rũtha rwa gũka gũkũ mĩgũnda-inĩ kũrora mĩgũnda yanyu. Ngwĩhoka ikaya rĩu nĩ rĩkũiguo nĩ thirikari na mahote kũmateithĩrĩria. Nĩkĩo twĩtagwo mũgambo wa mũrĩmi, nĩgetha tũkawĩikia na inyuĩ mũkawĩigua, mũkahota gũteithania, tũgateithania tũrĩ ithuothe. Ũtaro waku ihinda rĩrĩ rĩa COVID ũngĩenda kwĩra eroreri atĩa nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ? Mũrimũ ũyũ ndũrathurania kana nĩ itonga kana nĩ athĩni kana nĩ arĩmi, nĩ wega kila mtu agerie gwĩkĩra mask, gwĩthamba moko na kũiga distance. Ithuothe nĩ tũrabatarana after COVID nĩguo ithuothe tũgakorwo na gĩkeno hamwe ithuothe. Kwaheri ya kuonana, kwaheri ya kuonana. Ndio hiyo. Ndiguo guo. Nĩguo. Rĩu ndigagĩtigwo na cia. Reke ndigwo na ciakwa nani. Ĩĩ, o mũndũ rĩ aikare na nyanya ciake. Hau nĩguo. Waikara na ciaku na niĩ njikare na kĩ? Na ciaku. Thank you. Nĩ twaririe. Twaririe. Asante sana. Ũcio mwĩte nguo wa kuma mũciĩ wa Amiran Kenya, na nĩ arĩkia gũtũtarĩria maũndũ maingĩ na mega megiĩ ũkũria wa nyanya, nĩgetha ũkorwo na nyanya njega ta ĩno, na nĩ atwĩtwĩra nĩ nyanya ya Ashanti. Nĩgetha nyanya yaku ĩkorwo ĩ njega, Nĩ atwĩra makinya marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkinyũkia. Ndikũhota kuongerera ũndũ ũngĩ, no njugire Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ kuma gũkũ mwena wa Laikipia. Twaririe rĩu gũkũ rĩu nĩ njiganĩre na ici, tondũ gũkũ ndiũĩ kana nĩ gwĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo sanitization. Ũguo nĩ ndainũka, ici nĩ sanitized na nĩ ndainũka.